Mihang'o ya uruti wira thiini wa kaunti ya Embu nithararire thutha wa aruti wira kaunti-ini ino kuiga miro yao thi magitetia gucerithirio kwa marĩhi mao ma mweri wa mugwanja hamwe na kiria moigite makoretwo magithitukanio. Mugomo uyu ukite muthenya umwe tu thutha wa kiama gia gutetera aruti wira thirikari cia kaunti kuruta mukana wa guthararia mihang'o yothe nginya marĩhi mao marekererio. Murugamo uria uhinyiriirio ni aruti wira Embu magitongorio ni mwandiki munene kiama-ini kiu mwena ucio Benson Muriithi. Mwandiki atiganiritie aruti ya wira even at death. Aruti ya wira makuo marashughulikiwa na ndo marutaga wira nao. Mumandiki ekarite kando ageria kwĩria tethi aruti ya wira matigwetwe. Kaunti-ini ya Nakuru aruti wira ni maheanire notithia nginyagia muthenya wa Juma makoro marĩhĩtwo mũgarũ na ũrĩa onao mehĩtĩte kũiga miro yao thi nginyagia rĩrĩa mateta mao ma micaraa makarũmbũiyo. Mamenyerere tondu gwakinya muthenya ucio no muhaka tume nja na twire andu aitu thaa ici andu ni mararuta wira ona kwa andu mararuta wira mahutie tondu mundu aranengerwo kihato wanyita kihato ni kugwa mundu aragwa tondu nginya kuria nduri na kindu uraria ndungihota ukombe fare no kombe mbeca cia guthie. Ona kuri uguo Motungata kaunti-ini ya Murang'a na Kirinyaga ni mathire na mbiriro wega thutha wa kaunti ici kuheo mwihoko wa kurihwo micaraa yao gukinyirio tukwa umuthi. Kaunti-ini ya Kitui aruti wira marũrũnganire nginya wabici-ini cia gavana Ngilu kuria mehĩtire gutigĩrĩra ni mathararia mihang'o yothe ya kaunti iyo nginyagia maneo kiria kiri kiao kuria ningi mahinyĩrĩria anyiti itemi yothe gutigĩrĩra ni metha kihonia kia ngucanio iria makoretwo nacio. Nakuo kaunti-ini ya Githumo na Kericho mihang'o yumoro tao aruti wira makĩrwo makeni kwaga gucoka wira makiuga matuĩkĩte njararuhi niguo mundu one gia kuria. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Maina, Kĩhumo.